cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Eddy Ndeto kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ akorwo agĩkĩra mbica yake ya TBT nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na akorwo akĩririkania fans ake wĩra akĩrutaga hau kabere, in a way makorwo engage in the comment section, no mbica ĩyo nĩ yakorwo ĩkĩoya a different road kũrĩa some of her fans makorwo makĩmũikĩria mbica ciake cia rĩu na mageria gwĩka comparison makĩmwĩra atĩ nĩ ongereire ũritũ muno, na nĩ conversation yarehe gĩcanjama muno, angĩ makĩgeria gũtetera mũndũ gwĩtwo Eddy Ndeto, and some of her fans makĩmwĩra agĩrĩire gũkorwo akĩingĩra gym ta Karen Nyamu, makĩmwĩra alikuwa mkonda sana then na thaa ici nĩ akĩjiachiriete muno. Nancy Njeri akorwo agĩcomment akiuga hapa ulikuwa unakaa poa, na fan ũngĩ ũretwo Shelmi akĩmwĩra claim that body. Eddy ndanakorwo akĩrespond to those comments, no a section of her followers nĩ makorwo magĩũkĩrĩra arĩa makorwo makĩra Eddy Ndeto agĩrĩire gũkorwo akĩingĩra gym atĩ nĩguo acekehe na agĩrĩire gũkorwo akĩoya barabara yoyetwo nĩ Karen Nyamu ũrĩa of late tũkoretwo tũkĩmuona exercise in the gym. There is this fan wonekana gũkorwo agĩ-comment on the body ya Eddy Ndeto at the moment, na nĩ akorwo agĩũkĩrĩrwo muno akĩũrio we agĩ-comment ũguo na nĩ mũtumia arenda kĩ na wena ciana cigana nĩguo akorwo akĩingĩrĩra mũtumia ũngĩ wena ciana. Eddy Ndeto nĩ nyina wa ciana ithatũ na recently nĩ aragĩkorirwo akĩrathimwo na ka last born gake karĩa aragĩkorirwo agĩ-celebrate hamwe na Samido na family yake birthday ya kana kau ya mbere. On the other side, Karen Nyamu nĩ agĩkorwo agĩ-cause gĩcanjama na andũ magĩkĩaria gũkũ gwa social media thutha wake gũkorwo akĩingĩra on her Instagram page na share profile picture yake ekĩra mbica ĩno mahũrĩtwo na Samido na kana gake ga kairĩtu, na nĩ mbica yagĩtũma andũ aingĩ makorwo makĩaria tondũ last week nĩ aragĩkorirwo akĩingĩrĩrwo mũno rĩrĩa agĩkorirwo agĩ-post mbica ĩno hamwe na mbica ingĩ makorirwo makĩhũrwo hamwe na Samido magĩkũngũĩra birthday ya kairĩtu gaka kao, na agĩkorirwo agĩ-post mbica ici at the same time Eddy Ndeto na Samido ma-celebrate-aga birthday ya kairĩtu kao gagĩkinyia mwaka ũmwe. Make sure nĩ turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching, tucemanie in our next one.